Nĩgetha muone. Mũndũ wothe woka nginya acio mena hau bara nĩ merwo moke. Mũtheko thire kũrora jeshi. Gĩkĩ gĩtĩ gĩaku, gĩkĩ gĩtĩ gĩaku haha. Mũthee no kũgeria arageria kũmark territory. Ikĩrĩriai arata akwa. Horerai, horerai, horerai rĩu. Ikĩrĩriai arata akwa. Inyuothe mwoka gũkũ. Mũciĩ ũyũ nĩ mũgeni. Na mũciĩ ũyũ ndũrĩ ona kĩ. Nĩ wega tũiguithanie. Angĩkorwo wĩna magana maku matano ũngĩtigĩra maitũ. Angĩkorwo wĩna 1,000 yaku, ũngĩigua no wende gũtuĩkĩra mũtumia ũyũ kĩrathimo, mũnengerei. Hau nĩ ndĩrauga ũru? Nĩgetha mũtumia ũyũ mheshimiwa Gathee, tondũ nĩwe ndĩrenda kũnengera. Nĩgetha mũtumia ũyũ, nĩ mũĩ nyũmba njerũ nĩ ĩrĩ heho. Ona inyuĩ mũrĩ online. Nyũmba ici ciothe gũtirĩ nyũmba ĩna gĩtanda. Na nĩ tũkũmũingĩria kuo muone. Gũtirĩ nyũmba ĩna gĩtanda. Na harĩa maraikaraga, hetagwo kĩgetũ-inĩ kana hetagwo ndũ? Harĩa maraikaraga, hetagwo atĩa mũthenya harĩa mũikaraga? Gĩitwa. Hau nĩ kanyũmba kararĩ kanini mũno karaigana gakoro karĩa. Na hau nĩho twaugire matigũikara hĩndĩ ĩngĩ. Na inyuĩ andũ itũra rĩrĩ mwamũkĩre aciari aya na wendo mũnene, tondũ haha hena kĩrathimo kĩanyu. Ona inyuĩ mũratwĩrorera, mũndũ wothe wanaruta igana rĩake, Ngai nĩ agũtũma moke manyũmba manene mũno. Tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩakaga atĩa? Na tondũ nĩ twacetwo mũciari, na aciari aya nĩ mangĩa handũ marĩtaga hao. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũthee atwĩraga tũikaikaraga kũndũ tũgacoka tũkaingatwo. Rĩu nĩ makaingatwo hĩndĩ ĩngĩ. Atĩ mwambagĩrĩria gwĩka atĩa mũthee? Ehe. Naigua. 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 Igua matharau. Magakombora kũndũ, igua ũrĩa mũthee arauga. Marakomboraga kũndũ, akarĩithia tũbũri twĩrĩ. Arĩithia rĩ, mbũri igoka, ikaiywo na igathĩnjĩrwo o kũ. Athiĩ kũria nũ waiya, akerwo nĩ ũgũthiĩ we. We no warie rĩngĩ. Na nĩ kũheo, na nĩ gũkombora ũkomborete. No rĩu gũkũ kuma ũmũthĩ ona agũra mbũri ciake harĩa ithatũ, agũre mbũri ciake inya hau, gũtirĩ mũndũ ũkamũria mbũri ici nĩ ciaũ, tondũ nĩ ciake. Niĩ kwendaga inyuĩ mũratwĩrorera online, nĩ tũkũmwĩkĩrĩra namba hau. Ona mũngĩhota kũgũrĩra mũtumia ũyũ tũbũri twĩrĩ, ona mũndũ ũkĩrĩ na mbũri nĩ atwĩtĩre, mũndũ wĩna gĩtanda nĩ atũhe, mũndũ wĩna gĩtĩ nĩ atũhe. Famĩlĩ ĩno ĩgĩe na handũ marĩtaga, marĩiguaga atĩ ndaingĩra nyũmba rĩ, nĩ ndĩrakĩhurũka wega, kana itiguo? Noguo rĩ, ngwendaga njĩkĩre namba hau. Nĩ namba ĩyo nĩ maitũ. Ndĩraigua andũ maranjĩra ĩkĩra namba, nĩ ndĩrekĩra oro rĩu. Anjĩra kwanja hena mũndũ ũrakombete mbeca na thimũ yake. Na namba ya mũthai haha. Ndũkamake ũcio ũrakombete rĩu ndũngĩangĩrekire. Arakĩneanire thimũ arabangwo. Gũkũ gwĩtagwo Mũrang'a ũkũbangwo tu, na Mũrang'a no wĩra. Nginya tigiti ũrĩa ũkũmatũmĩire rĩ, cikinyire ciarengwo. O nĩguo aranjĩra. Nĩ ekũiyũra message mũno, nĩ atega. No twĩkĩre handũ hangĩ, twĩkĩre namba-inĩ ĩrĩkũ? Twĩkĩre ĩngĩ. Karaini gaka, ĩha mwanake. Ũka mwanake ĩha thimũ yaku. Wĩna thimũ njega? Wĩna thimũ ĩngĩingĩra message nyingĩ? Nĩgetha tũmahe namba. Namba ũtũhe namba ĩno. Ya mũthee, nĩkĩ? 03. Eh? 03. Arenda ĩngĩ ya nine, ya nine, two something. Twĩkĩre ĩngĩ ya nine. Ĩĩ, 93. Oh, 0793. Ehe. Nĩ mĩũĩ. Oh, 93 nĩyo ĩ mũico. 0745. Abambĩrĩria ĩrĩa ĩ mũico. Ambĩrĩria 0745. 0745. 50. 50. 20. 20. 93. 93. Njokere. 0745 50 20 93. Marĩtwa nũ? Njaro Kĩratũ. Eh? Ĩ, Njaro Kĩratũ. Oh, Jaro. Jaro wa Iratu. Nĩ marĩtwa ma M-Pesa? Eh, Wow. M-Pesa. Atũmĩte hwaĩ. Jaro wa Iratu. Ũkawũnyitĩte. Nĩ ma nĩ irarengwo. Ayo na inyuĩ mũĩ freezer? Aiya. Kũ freezaga? Nĩ njega, nĩ njega. Nĩ njega, nĩ njega. Ndĩrarengwo. Iraingĩra, iraingĩrwo. Iraingĩra haha ciaingĩra, ciaingĩra no ciake. 0745 Mwatũma kĩndũ? 0745 50 20 93 0745 50 20 93 o kĩrĩa mũndũ enakĩo we maikĩrie etagwo Jaro wa Iratu. Na nĩtwatũmĩrwo 2,000 Ĩĩ. nĩ mũndũ wĩ Amerika aretwo Peter Musapa. Wow, Ngai amũrathime. Peter Njuguna wa Musapa. Ĩĩ, ah, ĩĩ. Njuguna wa Musapa kũrĩa Njuguna wa Amerika. Musapa. Nĩatũma 2,000 kũhĩtũkĩra thimũ yakwa. Ngai amũrathime. Nĩgetha tũkongerere baba witũ haha. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo arathimwo nĩ Ngai. Ĩĩ, at least mone kĩndũ mangĩka atĩrĩrĩ. Namba ya thimũ nĩ 0745 50 20 93. 0745 50 20 93. Yes. Thank you. Rĩu magĩtũmaga ũguo rĩ, tũtihoya. No kwenda tũke tũgeithanie. Tũngĩ ĩĩ. Ĩĩ, kwenda Twahoya rĩngĩ no kũrĩkia. Ĩĩ. Ĩĩ, niĩ ngwendaga gũcokia ngatho one. Sure. Thank you Karangu, gũtũhe kanya ga gũcokia ngatho. Na kũwelcome ageni gũkũ gwitũ Gaturi. Andũ arĩa maumĩte Nairobi, Leverett. Yes, please. Andũ aya nĩ mendete ageni mũno makĩria. Ĩĩ. Haha hatirĩ mũndũ mwĩte atĩ kana kwandĩka marũa. Nĩ kuuga maiguire nĩ tũroka, mauga moke nĩgetha manyite maitũ ũgeni, baba witũ ũgeni. Sure. Na itũra rĩrĩ twĩna andũ ega mũno. Wamorini haha. Wamorini ũthire kũ? Ũyũ nĩ watũhang'ĩra itĩ ici, tũtigwĩbangĩte. Ĩĩ. Ithuĩ tũkaga ũguo tũkaruka. Nĩ tũrũgamaga nginya barabara. Ĩĩ. Tũkĩambia rũgendo rũrũ twarĩ barabara. Rĩu Wamorini nĩ imba yake ũrĩa wĩ harĩa ũkũragia kana nĩkuo. Ĩĩ. Rĩu nĩwe mwene gũkũ. Atũhe itĩ ici na twacokia ngatho mũno makĩria. Ũkorwo tũngĩenda kũrara, tũtithiaga gwa kũrara, kana tiguo? Githĩ to marare ageni aya? Na tũmathondekere maũndũ mothe nginya tũmahang'ĩre kĩrĩa mekwenda. Rĩu koguo gũkũ mwĩ mũciĩ ona andũ ya TV, to nginya mũinũke. No mũrare gũkũ. Ta rĩu he kairĩtu ke haha ngũiguĩte anake manjĩra atĩ gaka to nginya gathiĩ. Ĩĩ ũyũ etagwo Wambũi. Ĩĩ gũkũ ndaigua gĩikaro. Ndaigua he mũndũ auga no ebange gũkũ na ti ũru tondũ ũngĩkĩona mũtumia rĩ. Akĩona mũtumia karĩ ũru. Ĩĩ na rĩu koguo. Rĩu koguo mũigo mwĩ karibu ĩgũgĩtagwo Gaturi. Ũguo muona bara ikorogetwo nĩ kũrĩ tũmathĩna kidogo twa irĩma no nĩ tũrang'ang'ana. Na rĩu he ngari ya my brother ndikũmũgweta rĩtwa. Yarĩ thĩna mũno kwambata karĩma fulani nginya mĩtiga. Harĩ maikũrũke amakĩoerwo. Maikũrũka hau nĩ ũkwambata aetigĩra. Ĩĩ no ndegũkĩũrio. Koguo ithuĩ tũracokia ngatho mũno. Nĩ mũno makĩria nĩ community ĩno ya gũkũ. Gwĩtagwo Karia, Kambwe, Karia-inĩ Kambwe na Rũriĩ na Kĩanda Mĩtũrũ. No rĩu aya othe nĩ fraternity ĩrĩa ĩkoragwo ĩikaraga hamwe witũ. Na handũ nyuma kĩroko tuma kũhingũra thukuru njerũ tũraka haha next. Okay. Ĩĩ koguo tũgeka thukuru ĩyo njerũ ya Kambwe ECD. Twĩ nao ndamera nĩndĩroka mauga he nya ndingĩtiga okorwo nĩ Karangu. Manjĩra no na kuma kĩroko ndĩ mbere ya Ngai matirĩ mararũma kĩndũ. Kuma rũcinĩ thaa ici. Mauma na mũcemanio hau manjeterera ndoka tweka mũcemanio ndamera mathiĩ marega kũinũka. Mauga ageni matingĩũka mũciĩ akũrugaga Wanjikũ mainũkĩte. Koguo nĩ ũndũ wa wendo wao moka. Koguo ndamũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ kuonia andũ aya wendo. Maũndũ marĩa mwana Karangu agĩka nĩ ta maya ma kwĩrutĩra. Agoka kũndũ mĩtitũ-inĩ na arata yakwa na njokire nao arata yakwa Nairobi ngatho mũno. Tondũ niĩ kuma ndora na kuona Nairobi ndokire gĩcagi. Rĩu niĩ ndũraga gũkũ gĩcagi-inĩ. Ona Nairobi ndirikanaga mwageraga kũ. Rĩu ona ndacoka gũkũ ndokire gũikara na ndora tũrute wĩra. Na inyuĩ ndamwĩta ona mwĩna kũrĩa Leverett na arata aya othe nĩ mũkaga na mũkaigua. Koguo kĩrĩa ingiuga mũthĩ nĩ gũcokia ngatho. Twambirie thabarĩ ĩno na Karangu, andũ metagwo Ithaka wa Jane, andũ metagwo Kũrũgaga wa Njikũ, a mzima mzima, Ndama wa Mobile Spares, andũ angĩ metagwo Njuguna wa Mũcaba, andũ angĩ metagwo Wanjiru me kũrĩa Qatar, na andũ angĩ metagwo Wandua na andũ angĩ aingĩ biũ. Twambirie thabarĩ ĩno twĩ handũ barabara-inĩ. Ngai agĩtũringĩra kĩama atĩ rĩrĩa twarũgamire hau barabara-inĩ Karangu, twaragia na arata aitũ, tũkiuma hau tũmĩra makĩria ya 200,000. Hau barabara-inĩ twarĩ ũtukũ. Tondu mheshimiwa Ndirinyoni nĩ andũmĩire kanyamũ ngĩmwĩra mũnene ikĩrĩria andũ mena thĩna agĩtũma kanyamũ. Rĩrĩa twarĩ kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga event ĩrĩa ya gavana twarĩ nene ya kuu yarĩ ya gũkũngũĩra ũini witũ. Ningĩ a family ĩno nĩamĩsapotire na kanyamũ o makĩria ya 100,000 kuma kwĩ gavana Irũngũ wa Kang'ata. Kuma hau nĩ twarangĩirie andũ angĩ matiganĩte na arata aitũ. Ndingĩriganĩrwo support ya mũtumia ũngĩ wĩ kũrĩa Qatar etagwo atĩa mwĩtaga atĩa? Ĩĩ etagwo Wanjirũ. Mũtumia ũcio atũnyitĩrĩire na athuri aya na andũ angĩ o twamwĩra tũkwamĩte agatũkwamũra. Thaa ici ndamana tũroka ũmũthĩ araugire we ndekũhota kũgũra gĩtanda, ndekũhota kũgũra indo icio ingĩ cia nyũmba, no ena mbũri ya mũthee ya kũrĩithia iria ya mbere. Koguo harĩa mũthee gũikara ũguo agĩe na komba kanini mbũri ĩho ĩrĩrĩa iria. Araugire twerwo budget yumaga atĩa agũre mbũri me mũthee one kawĩra ga kũruta okĩra. Koguo kwĩna andũ merutĩire aingĩ mũno makĩria no tũkũmarĩria tondũ Waithaka nĩ enjoy arĩ o barabara na nĩ ekugĩte harĩa twenda tũme kanyamũ tũmwĩre aikie. Koguo Waithaka ũtanakinya tũmaga mbia itirabatara ũcirehe cash. Tũma hau mũtambo-inĩ. Tũma na mũndũ wĩtagwo Dama Mobile Spares. Nĩ mũrata witũ mũno atũnyitĩrĩire mũno ũtongoria-inĩ witũ na maũndũ megiĩ na ũini na maũndũ macio mangĩ. Endege spares cia thimũ Kenya handũ ya rũma. Onake nĩ asupportete mũno na ndamwandĩkĩra ka message njũĩ nake no egũtũma. Andũ arĩa angĩ me gũkũ online ũguo twĩkĩte thabarĩ ĩno tumĩte kũraya mũno. Tũkayagĩra mũndũ igana agatũhe ibati. Tũgakaĩra mũndũ mũrango agatũhe mũrango. Tũgakaĩra mũndũ atũhe gĩtĩ agatũhe kĩrĩa kĩngĩ tũraheo na nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ. Tũthiĩte ndaci na kũruga Wanjikũ ũyũ wĩ haha. Kũruga ndanaheana karũgano gake na mwarimũ George wa Njaro tondũ aya matiũĩ kũruga. Matiũĩ mumĩte kwĩna mwarimũ George wa Njaro na rĩngĩ matiũĩ tondũ aya mationaga rĩngĩ online mũno monaga hanini hanini news-inĩ. Nĩ ũndũ wa mathĩna ma network tondũ gũkũ tũrĩ network nĩ ũraga gatigua andũ aitũ. Ĩĩ koguo matiramenya kahitũ no mũthuri ũrĩa maumĩte na George wa Njaro kũndũ kũraihu mũno makĩria. Tondũ no wetire kũruga gĩcagi akĩmwĩra ũka tũinage agĩcoka akĩina nyĩmbo ciothe nĩ kũruga wĩinĩte me nake. Rĩu ko ndamũkaĩra onake erutĩire thabarĩ tũthiĩ hamwe. Akiuga ũcio nĩ aramũririkana na no wende kũmũnyitĩrĩra na ini angĩ mekuo ingĩ ana iteke ndingĩhota kũmagweta Njeũ wa Macharia othe manatũnyitĩrĩra wa Njacari acio othe twathiaga ndaci ũrĩa mũndũ athiaga akarĩhwo kanyamũ tũkainũka tũtarĩhĩtwo ona baĩ. Kĩrĩa gĩothe twathũkũma tũkarehe nyũmba-inĩ ĩno. Kĩrĩa gĩothe twaheo nĩ arata tũkarehe gũkũ. Tũgathiĩ na Sunday harĩa burudani na kũrĩa kũngĩ guothe tũgeta mwanake ũyũ wa George wa Njaro. Twathiĩ nake hau tũkera andũ mwanake ũyũ ena kĩheo na nake makamũtũmĩra kanyamũ akarekondi nyĩmbo igĩrĩ ithatũ. O arata aitũ kũu arĩa tũrutaga nao wĩra. Koguo thabarĩ ĩno ndingĩenda atĩ kuga nĩ Gathe wa Njeri wĩkĩte na ndingĩenda kuoya nguru ũrĩa ndeika tondũ kwaria ma niĩ ndingĩrahotire. Nĩ arata akwa ngayagĩra ũrĩa ndĩramũkaĩra atĩ maitũ nĩoka haha ũrĩ na tũmaĩ before aikarĩte thĩ acetũrĩte ũkĩmũcerera ũkana kamũtũngi ka maĩ kana toguo ũkĩmũcerera rĩ ũkana tũkũ wohete ũũ ũmũrie maitũ ũrĩ okuo tondũ mũciĩ mũgeni nĩwendaga ũrugarĩ ũkĩmũcerera ndũka expect akũrugĩre gacai for now. Rĩngĩ ngima no ĩrugwo tondũ ndona ta hena gabagara handũ ĩ. Ndoka na gabagara karangũ. Karangũ nĩ ũka na gabagara. Ngima no ĩrugwo no nyeni no ngakĩrĩ. Ũka na tũnyeni mũteithanie hau ũguo. Nĩgetha nake aigua haha rĩ oigue na arata. No angĩũka akore ika akore atĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũkuhagĩrĩria. Ti mũndũ mũingĩre mwĩraga nĩ tũrĩ mwaki tũcemanagia mwaki wa kanitha. Ona ekuonio kanitha nĩ ĩrĩkũ ekuga ai kĩamarokaga kũnjũragĩra gũkũ na ihoru. Koguo ĩtĩkĩrai mũtuĩke mũrata mwega wao. Ona to nginya ũrute mbeca tondũ rĩngĩ inyuĩ no mũciage na no mũkorwo kwĩna thĩna no inyuĩ kĩrĩa ingĩenda nĩ mũmatige ndũgũ yao na maigue me mũciĩ. Gĩtũmi gĩa kũmarehe gũkũ ũmũthĩ tũtagwĩka maũndũ manene nĩ rĩrĩ. Ithuĩ na andũ arĩa tũrutaga nao wĩra Karangũ na andũ arĩa angĩ tũteithanagia. To nginya wanĩrĩre maũndũ marĩa weka atĩ twanĩrĩre kũrĩa mũrĩmo. Tũronire nyũmba ĩno yaikara matokĩte tweterere tũkagũra indo yahota kũiywo nginya mabati. Kana tiguo? Ta rĩu ũngĩrora mĩrango ĩno ĩhũrĩirwo mĩcumarĩ. Nĩ mũĩ nĩkĩ? Ndekĩrĩte kuburi. Andũ maugaga kwĩna indo magĩbunja. Mabunja maingĩra thĩinĩ magĩkora gũtirĩ kĩndũ. Mabunjĩte nyũmba ciothe ĩno ĩno na ĩrĩa. Rĩu ũngĩrora twarĩkia gwaka last week but one twekĩra kuburi tũkĩgũra nginya cabi mokire magĩbunja ũtukũ. Ko maugaga rĩngĩ kwĩna indo maingĩra magĩkora gũtirĩ kĩ. Tũreciria twaikara mũno atĩ nĩgetha twĩbange tũgĩe indo cia nyũmba aya mekũrũkia nginya mĩrango. Kana tiguo andũ aitũ? No kwĩna andũ no maiye? Kwĩna andũ ona ti mbu gũtirĩ atĩ mũndũ ũngĩũka. Mũndũ aiguĩte kwĩra mũndũ rĩ ndokaga tondũ gwĩkũ Kamau harĩa ndarĩio rĩ nĩ tondũ akomaga kũndũ kũrĩkũ? Wa Mũrini aikaraga haha na mũtumia ũyũ mũrata wakwa hake nĩ haha. No nĩ marĩ maiyo. No nyũmba ĩtigĩtwo ĩ ika ibati rĩrĩ nĩ rĩgũthiĩ. Koguo tũrauga reke moke tũteithanie na andũ aya me haha matũthikagĩrĩria na matwĩroragĩra. Mũndũ ũkũhota kũgũra gĩtanda, mũndũ ũkũhota kũgũra cuka, mũndũ ũkũhota kũgũra thaburia, Mundu kumateithire tondũ twĩ yao na ithuĩ tũmasupport harĩa tũkũhota nĩgetha kuma hau mathi mathiĩte na mbere na nĩ twauga nĩ wega. Koguo niĩ ndikwenda kwaria mũno tondũ njũĩ mũrĩ anogu na njũĩ arata yakwa marĩ kũraihu nĩngwenda gũcokeria Karangũ no nĩ njugĩte nĩ wega mũno mbona kũrũga nĩ gũtũnyitĩrĩra. Rĩu gĩkĩ ona tũngĩaga ũndũ ũngĩ ithuĩ harĩa George wa Njaro arĩ nĩ mũkenu tondũ nĩ arona aciari ake nĩ marori niĩ nĩgetha rĩu njoe gathabarĩ gaka andũ aya ndamakoraga handũ mendagia iratũ gĩ campaign gĩitwa arĩa mendagia iratũ karĩ gatuka kamwe kahana thimũ ĩno mũtherereria haha na njĩra akomaga haha thutha no hau makomaga thutha rĩ bado ndarĩ rent maikara makĩingatwo rĩu maingatwo makĩaga gwa gũthiĩ mathiaga gũka mũciĩ kana mathiĩ maikara mweri ũmwe akanoga magathonga ĩyo ĩngĩ akanoga magathonga ĩyo ĩngĩ akanoga no igua nginya mbũri ciathĩnjagwo marĩ o kũu na makaingatwo. Koguo nĩ gathabarĩ karaihu mũno mathiĩte na rĩu kĩrĩa tũngĩmateithia nĩ kũ-heal na kũnyitanĩra nao na kũmonia wendo. Nyũmba ĩno twaga gũkũ nĩ kwao gũkũ gũtirĩ thirĩ ũyũ mũgũnda wĩna taitũ na no rĩu gataitũ yandĩkĩtwo famĩlĩ ĩno yothe na nao matirĩ na taitũ ĩna wakiri. Koguo aya me online ndĩrona ndandĩka makanjĩra ĩ taitũ ĩyo ĩndandĩkĩtwo ũũ ithuĩ ti ithuĩ andĩke twĩna Karangũ na arata yandĩkĩtwo baba witũ mami witũ na mwana wa George wa Njaro no nao tũtikamahe taitũ maikare nayo tũmĩhete wakiri wa famĩlĩ wakiri ũrĩa niĩ njũĩ na ngamũhe taitũ ĩyo ĩikare kũu. Koguo mũgũnda nĩ wao kuma hau tũka nginya kũrĩa kĩanda. Nayo nyũmba ĩno ndĩrĩ na thirĩ handũ tũkombete atĩ nĩmegũka gũtaha ũmũthĩ ũtukũ merore hai fast ĩno twakĩte na kĩo igua Karangũ akwĩra twambirie gwaka 2023 twĩna mwaka mũgima o twakaga tondũ nĩ harĩa twathiĩ na Karangũ tũkerana rĩu tũtingĩhota kwĩra andũ mahothe rĩngĩ tukagera Karangũ wĩna kĩ kanjĩra Kenya mbenji 10 tũgũra mabati 3 ithaka ndĩmũgiaga mũno mena kũrũga mũhana atĩa nĩmũtigĩtie tũkagũra kĩna. Koguo hatirĩ handũ he thirĩ ona 5 bob thirĩ ũrĩa twĩ naguo no gũcokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe na kũmwĩra nĩwe na kũmwĩra nĩwe. Koguo niĩ ngwĩciria ngũkinyia hau andĩ wera andũ online mathiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra mũno makĩria kũnyitĩrĩra baba na maitũ tondũ nĩo aciari aitũ. Na ĩrĩa njĩra ya gũsupport Karangũ rĩ ndigũkĩambĩrĩria gũitĩrĩria aciari na ngiri ta 5 ũguo nĩgetha gĩtanda no kĩoneke ingĩgũra gĩtanda kĩa ngiri 5 rĩ to tũrathiĩ ĩni. Koguo nĩ nĩho nĩngũitĩrĩria maũndũ macio mangĩ marĩa warata. Asante. Asante sana. Reke itũhũrĩre mheshimiwa rũhĩ rwega. Reke ndĩmũrie atĩrĩrĩ ma biũ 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 mũndũ ũreciria nĩ wega gũceto aciari rĩ na ti aciari ake rĩ mũndũ ũcio githĩ ti mwega? Nĩ mwega kana ti mwega? Andũ a Gaturi angĩkorwo hena kĩndũ mwĩnakĩo nĩ mwĩna mũheshimiwa mwega mũno. Mũthuri ũyũ atũraga atũhũragĩra thimũ na niĩ ngĩmwĩra irumi iria ikoragwo online tũtigacoke kũu hĩndĩ ĩngĩ. Na kwanja gũtirĩ wĩra mũritũ ta gwaka handũ hatarĩ harĩa ndũ andũ mugaga atĩa mwakĩrei no ũndũ wa mbere nĩgetha mwake no wambe mũmenye harĩa mũgwĩka atĩa na kwanja kũgũra mũgũnda Murang'a Murang'a nĩ kũrĩ goro no wega wa Ngai nĩ atĩ Ngai ndanareka tũgũre ga plot ararekire tũgũre mũgũnda. Koguo andũ aya mena handũ mangĩta kwao piu na inyuĩ wĩ hau mandagũthaitha mũrata wakwa ndũkareke nyũmba ici ciage itanda ndũkareke ciage kameko ndũkareke ciage mũtũngi wa maĩ. Tũmokĩria wĩna kĩo namba-inĩ ĩyo ya 0745 50 20 93 Njaro wa Iratu ĩyo nĩyo namba yao. Rĩu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ na arĩa othe manatũnyitĩrĩra arĩa othe matũmĩte nyũmba ĩno yakĩke na tũkuga aini na inyuĩ mũnyitĩrĩre mwanake ũyũ kũrũga rwĩmbo rũu rwake rugũka tũrũ support tũrũrugũrie rĩu onake ena handũ ha gwaka angĩũka ake haha githĩ mũciĩ ndwagĩa ũrugarĩ acoke Ngai amũteithie agũre waya airige harĩa we nyũmba ndiakagwo ĩkarĩkio ona mwathani na nĩ mĩaka 2025 ndarĩ arĩkia gwaka. Koguo hau mwona tũtigĩtie mũndũ akaga nyũmba ageka atĩa ta rĩu hena mũndũ auga ndĩ na fisher board ũkawĩkĩra mwana witũ wĩra ũyũ ti wa mũndũ ũmwe wĩra ũyũ ũthiaga kĩ kahora kahora harĩ mũndũ ũngiuga ti hairige harĩa mwana witũ ũkai tũnyitane moko mũndũ eke atĩa mũndũ akaga akarĩkia ona kũrĩa ũikaraga nĩ njũĩ ti kũrĩku nĩkĩo rigagwo atĩrĩ nĩkĩ nyũmba ĩno ĩtarĩkaga ũngĩrĩkia biũ nĩ wathiĩ reke rĩkio kahora okĩ kahora rĩu na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda rĩu njĩte mũtungatĩri atũhoe na maũndũ maingĩ Nĩ kwenda ku appreciate rĩ. E mũthuri wĩtagwo Mutha. Mutha. Ĩĩ etagwo Moses Ngugi. Atũmĩra ciringi 5,000. Wow, mũtimũhũrĩre na wega. E mũthuri ũngĩ nake wĩtagwo Naite K Kamso. Onake ndagĩtũma support yake. Naite K. Ĩĩ ciothe nĩ matũmĩte. Na nĩ athire. Ĩĩ ndigwĩciria arĩ gũkũ. Nĩ ngari araumĩria. Ĩĩ ambire kumĩria mbere hii. Mheshimiwa wa itũra rĩrĩ rĩ na nĩ mũrata wakwa rĩ. Etagwo Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Nĩ mũmwendete? Mũno. Guys serious. Nĩ mũmwendete? Mũno. Ithe tuwega onake tũkĩmwĩre? Ĩĩ. Ndũmũhũrĩre atuongerere kĩndũ. Sawa. Ĩĩ. Kũmũhũrĩra tũkĩmwĩre. Andũ a Kĩharu. Mheshimiwa wanyu na ona nĩ arakorogire gabara gaka gũtirĩ ngari ĩraremerera. Na arathiĩ ambatĩte. Agũthiĩ akorogete. Cio ndakaga shodi shodi. Mena gathe makaga magatigĩrĩra nĩ maka ũndũ maĩ meita. Rĩu ndageria kũmwarĩria ũguo nĩgetha ndĩmwĩre atĩrĩ nyũmba ĩno ndĩrĩ kĩndũ. Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro ũka ũtwĩkĩrĩre onokorwo nĩ ga sofa set. Ĩtiguo ĩ? Mũtikĩmwĩre ekĩre ga sofa set. Nĩ araigua e haha mũtimwĩre ekĩre. Ĩ nĩ taria biũ. Ehe ũkwenda kĩ kĩngĩ? Indo ciothe. Ĩĩ ĩni na ũmenye by the way gathitima karĩ oro haha ĩtiguo. Ũguo Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ itũra rĩaku na nĩ tũkwendete mũno na tũtigwetaga heshimiwa othe. Tũgwetaga arĩa matwendete na arĩa matarakaraga tweka atĩa twamagweta ĩtiguo. God bless you. Rĩu rĩ mũtungatĩri Timotheo tũtirĩ na maũndũ maingĩ. Twambe tũinĩrwo hanini. Yaani mũtirenda gũtuka tũinũke Ngai na nĩ mũrona mũtugire. Nyũmba nĩ nyingĩ. Oh, ndarĩa MC aine. Ni gathe wa Njeri original. Abumenye mũhiki ũrĩa wĩna papo ena bunjo kuma o twaingĩra gũkũ. Ũrĩa ndarĩ na itherũ. Ũrĩa maũndũ marĩa mothe ekwenda. Nĩmo tũgũgwĩkĩra. Nĩ sawa? Aya ũkwenda atĩa mami? Ũguo ũkwenda kũinĩrwo nũ? Ehe. Oh, Karangũ na Mũhesh. Na Naite K. Naite ndũ ĩ na mũtimete. Okay. Ona kũrũga-inĩ. Kũrũga gĩcokei haha. Mũmenye mũngĩaga kũhingia maũndũ maya mothe Kĩrathimo nĩ kĩora. Kĩrathimo nĩ kĩora. Kũrũga.